Kũngana kuo ikundi imwe cia gũtetera ihooto cia mũingĩ nĩ irũrũnganĩte igĩtitia igooti nĩ kwaga kũheana itua rĩarĩo igũrũ rĩa Christine Makena ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ mĩaka 3 mĩhĩtũku, ikiuga cira ũcio nĩwoete kahinda kanene ũngĩgatuithanio. Ikundi icio ciugĩte ikoretwo igĩthing'ĩrĩria igooti kũheana itua rĩarĩo, ĩndĩ mĩhang'o ĩyo ĩgakorwo ĩgĩkururia makĩria thutha wa mũcirithania Dora Chepkwony ũrĩa wathikagĩrĩria cira ũcio gũthamio atatuithanĩtie kana ataheanĩte itua rĩake. Rĩu ikundi ici igĩikia rĩtana kũrĩ mbunge ya bũrũri kũrora watho kana watho kerĩ wĩgiĩ ũrĩa bail ya ekwĩrwo arĩa makuruhanio thĩinĩ wa njũragano ĩrĩtabanagio, kuona famĩlĩ nĩcio itigagwo na gĩtangĩko. Mimi ni wakili wa High Court na wakili wa familia. Tumekuja hapa kwa ajili ya hii kesi yetu na tumeweza kusaidika kwa kikamilifu kwa leo. Koti iko on transfer na kwa hivyo mashahidi hawajaweza kufika na kupeana ushuhuda, na tumepewa tarehe nyingine ambayo ni 4th May 2026 ambapo mahakama mpya itakuja kusikiza hii kesi. Because there's no way judiciary, even if they are transferring a case to another judge, they are not even communicated. Family are using resources, families are under distress, and the same man who has killed people is here free walking. How sure am I he might not attack me or attack someone else? What kind of judicial system does it exist that is not protecting the cases? So we are sending our message to the coming judge or magistrate. We are watching, and we are going to watch.